individuals and families. Ino ni shesheni ya Pacific Waves Television. Muregi unduire wake ni ngombo. Pacific Waves Radio TV nitutwite twire gucokia rwimbo karo tumenye haria mbugi yaterire muriha nyitanagira na kiari wa Prestige na mutonyi muthuri ti muregi wa waweru mutambo-ini wa Pacific Waves Radio TV Seattle Washington foini makiruga ciegi kirira na unduire witu tabarira-ini ya kirira na unduire wa mugikuyu muregi wa waweru akira curia ruriri imone na kwenjera kirira na ciegie unduire witu agatukundia tukanyotoka o haha Pacific Waves Radio TV mucii wa miago na ikeno mama. Muthuri ti muragi wa waweru we muhoro ni muhoro muhoro kirira ni tuheire andu biu guo ni tuigire muthuri ti kiari no ginya twethe haria mburi yaterire muriha haria mbugi yaterire muriha tondu no mbugi twina cio no miriha ni orire niguo yani muthikiriria hamaritwa njitagwo Kiari wa Prestige ngikuribotera kuma huko Seattle Washington mwena wa America na umuthe ndirenda twaririe uhoro wa ugurani kiumia kiu kingi ni turare oha muti-ini uyu na tugikuhota gukihutiria maundu matiganite ma ugurani kwa muihuru kiumia kihituku tukihutia miriga kenda riu tukwenda gukihutia uhoro wa ugurani tuthie tuhete andu aitu uhoro tuthie turirikanĩtie andu aitu tukigeria muthikiriria na umunyite ugeni niguo tukimuhekera muthenya wa umuthi. Thank you muthikiriria ucio oringi ni muthuri ti muregi wa waweru mujiru wa bari ya kibunywa githaku kia Wangari ndikire muthuri wa rika ria maina maria makuru maria mekiraga ngotho kire muthuri wa kiama na hindi ciothe njugaga ni thayu. Haya muthikiriria maundu maikarite uguo na guku ino ni nyugi na nenda cia ruraya imwe kwa imwe kuma Seattle Washington mwena wa America na tugaga ni mucii wa ikeno na miago mama. Riu niturona uria atumia mutu andu maragura na thiku ici bikana ni utiganu no uria gwetagwo tene kana ni wega no riu twagwita tukigeria gucokia rwi mukaro niguo guo na ni wega muno na no nginya tugerie tunyitirire andu aitu ni nginya tunyitirire unduire witu tucokie haria wari nigetha mwene nyaga aturathimage o hingo ciothe. Muthuri ti Kiari wa Prestige ugurani tene wari ugurani wari na cama muingi muno wari na cama muingi tondu ugurani ni tugaga ni irathimo ni thuguri ya irathimo itapatwire rwi rwa terire mukaroha niguo tukiaria uhoro wa gucokia rwi mukaro ri twarie haria rwaterire rwi mukaro muthuri ti Kiari tungicoka haria maithe maitu haria turambirie he miaka irokire haria turate unduire witu turarega kurora unduire witu hindi ino ukuona muthungu oka kuria bururi witu na hau neho hindi iria ni turiuka kuheana ni kirira kirikorwo gikinene muno tondu tungirora haria twambiriirie rwitu gute mukaro kana haria mbugi yatereire muriha ni haria 1927 erio ya 1927 hindi ria muthungu oka anyita era mugikuyu no nginya akiambie kuriha igoti na ciringi na niho akiruta muthuri thingira muthuri ona magoti mane maingiha akimuruta thingira amucokia nyumba nigetha igoti rigiki atia
riki hutha hau niho twambiriirie gutema kinya maitu tondu igoti riarihagwo atia mbere ĩyo igoti Mũgĩkũyũ arĩ nĩoĩ ũrĩa arĩhaga igoti rĩake na Mũgĩkũyũ ndarĩhaga igoti rĩake na ciringi Mũgĩkũyũ nĩamenyaga ona nĩagĩthiaga agetha nĩakoragwo na makũmbĩ agagĩthiĩ agagĩtwara amba agetha cia mbere akamba agatwarĩra Ngai harĩa makũmbĩ-inĩ akaiga hau atĩ mũgendi nĩarĩhetũka mũgendi angĩhetũkire aingĩra makũmbĩ-inĩ oe Mũgĩkũyũ etĩkagia nĩ Ngai weka atĩa nĩgũtwaraga makũmbĩ thikũ ici tuge mekuo no mũndũ ũrĩa ũrarũmĩrĩra oro Ũgĩkũyũ na ũrĩa ũrũmĩtie Ũgĩkũyũ kirĩ tondũ nĩwe tũreta Mũgĩkũyũ kanori arĩ ona makũmbĩ na no areka maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa maithe maitũ matigire matuonia koguo mwaka wa 1927 hau niho rũĩ rworĩra mũkaro hau niho twambĩrĩria gũka tũrĩte twagĩthiĩ tũgĩtete harĩa twakĩhurunjũkire tũgĩthiĩ tũgĩtete ũndũire witũ no Ngai nĩ mwega tondũ Mwene Nyaga nĩagithiĩte rĩu arutĩte wĩra mwega nĩndĩrona rĩu andũ ago nĩmokĩrĩte athuri nĩmokĩrĩte makageria gũtũhekerera makageria gũcokanĩrĩria andũ aitũ na ndĩna Mwene Nyaga nĩekũruta wĩra ũcio mwega nĩtũgũcokia rũĩ rwitũ mũkaro nĩtũgũcokia ũndũire witũ harĩa warĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ agũragwo atĩa mũirĩtu Mũgĩkũyũ agũragwo na mbũri tondũ tugaga Ũgĩkũyũ mũirĩtu nĩ mahiũ mũirĩtu agũragwo na mbũri na nĩ gwakĩrĩ matĩna marĩa magĩthiagwo nĩgetha ũgĩkorwo nĩwakinya makinya marĩa magĩrĩire ma kũgũrana mũirĩtu Mũgĩkũyũ mwanake angĩonire mũirĩtu athiaga akera ithe tondũ ithe nĩwe wamũgũranagĩra ithe nĩwe wagũragĩra mwana wake mũirĩtu Oni ndekeri wa prestige ndona kairĩtu na hau ndikende athiĩ ũkera thoguo rĩu ngwĩra baba atĩa ũgũthiĩ wĩre thoguo nĩwona mũirĩtu agĩkũria rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ waũ ũkĩmwĩre nĩ wa mũthuring'ania akĩambe amenye atĩrĩrĩ mũthuring'ania rĩ acio nĩ Anjirũ nĩtũgũranaga nao koguo kĩrĩa gwĩka amenya acio nĩ Anjirũ na hau nĩarĩkia acio nĩtũgũranaga nao nekĩo nĩega acio nĩanyitaga akanyita akoya njohi yetagwo njohi ya njũrio agathiĩ kũrĩria mũrũwe tondũ nĩwe wamũgũranagĩra rĩu rĩ angĩkorwo tũtigũranaga kũu na baba nĩkĩo wamũribotera mũthikĩrĩria hau nĩho tũrĩ na tũkwamba tũthiĩ break kidogo tũrehe mbiru igĩrĩ ithatũ na tũgĩcokereria tũkwambia hau CEO wa kambuni ya Pacific Waves Media iria nĩ hamwe na Pacific Waves International Radio and Television na Power Films USA kĩariwa Prestige manyitanĩire na kamĩtĩ harĩrĩria nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa gũcokeria Ngai ngatho na arĩa marutĩte na arĩa kinyĩtie Pacific Waves Media o ũndũ ũmwe na kĩrugũrio kĩnene gĩa Pacific Waves Media. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kenya Community Interdenominational Church KCIC ũrĩa ũrĩ 13015 First Avenue South Burien, Washington 98168 mweri 18 mweri wena mwaka tũrĩ wa 2020 kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 3 cia ũtukũ. Ngũthi cia ũini Kenya ona Amerika matongoretio nĩ The Songbirds, Shirwaji P na Phyllis Puthia, Alan Aaron, Msokei, Frank Wane kũrĩ Ngai o ũndũ ũmwe na aini othe ya Seattle Washington makarigithia rwĩmbo mĩthũ ya Amerika ĩregendare nake award winning saxophonist Gary Wainaina atũhuhĩre saxophonist wega nakĩo kĩgoco gĩtarathira na rwĩmbo tu igatongorio nĩ Njoroge wa Njenga, Jesus Addict, Charles Gĩcũkĩ na Praise and Worship team ya kanitha wa KCIC na Pambazuka Choir. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio
matongorio ni Reverend Joseph na Pastor Charity Kisanga a kanitha wa KCIC o hamwe na Bishop Margaret Wajiro, Pastor Jane Munene gatagati-ini ka ngenge. Atongoria ngathi itiganite Kenya ta Senator wa kaunti ya Murang'a Honorable Irungu Kang'ata, Speaker wa bunge ya Kiambu County Honorable Stephen Disho hamwe na ngingĩ ni makahubariri igongona rĩrĩ. Nacio kambuni ngũthi Kenya na diaspora ta Optiven Group Limited, Mahiga Limited, Irungu Kang'ata and Company Advocates, Iprotax na African Cuisine ni cirugamĩrĩire igongona rĩrĩ. MC wa nguvu Jeremy Damaris niwe gagũtabanĩria igongona rĩrĩ, nake DJ Prince niwe gagũtukanĩria rwĩmbo agĩgũthecagĩra o karĩa kega kega. Theme color no blue, red na creamy white, na ndũkariganĩrwo atĩ kĩrĩa gĩothe ũkarĩa na kĩrĩa ũkanyua nĩ kĩharĩrĩrie. Nĩ igongona inene rĩa gũcokeria Ngai ngatho ona kũrugũria Pacific Waves Media Seattle Washington USA. Tũnyitĩtwo ũgeni nĩ CEO Kĩari wa Prestige. Ta kunya ũcio mũrigaini mwĩre babarai nĩ wakĩigua harĩa ndetwere rĩu, ũcoke mwĩre tafadhali ndũkanatĩre. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Muthikiriria na mwiroreri ni twacokereria na muregi wa Waweru ni guthi na mbere na gutwekirira ate oratera mutumia muiritu mugikuyu aguragwo atia ati ni Kĩari wa Prestige thinyona muiritu na hau thie njira baba uke wire thoguo akuguranire tondu ithe wa mundu niwe waguranagira mũrũwe wake na mũgũragĩra mũtumia wake wa mbere, na nĩkĩo wakoraga mũtumia waku wa mbere etagwo Nyakĩambi. Nyakĩambi Ĩni tondũ nĩwe kĩambi kĩa mũciĩ, nĩwe wambĩrĩria kwamba mũciĩ. Na mũtumia ũyũ wagũragĩrwo nĩ thoguo, na wagũrĩrwo nĩ thoguo nĩkĩ? Tondũ thoguo nĩwe mũthoni wa kũrĩa aragũrana. We wĩ mwana wa muthuri uria mwene mwire ko mundu mama hitho ati uthikatia kairetu na kuu na gafa muthuri ti Kĩari wa Prestige o kai gutagithiaga wega muno na kwari cama muno na kwari na uthingu ari munene muno ndukumenya mwanake Mũgĩkũyũ na mũirĩtu Mũgĩkũyũ ona nĩ manyitaga makamba magatwarwo nĩ mathiaga nyamũ yetagwo ngwĩko. Ngwĩko nĩ ndaci, nĩ ndaci mathiaga na magĩthiĩ ngwĩko. Mũirĩtu Mũgĩkũyũ no nginya athiĩ gwa cũwe, athiĩ gwa cũwe oho Mwengũ, atĩ agĩthiĩ ndaci ĩyo ndangĩreka ndũrũme ya ithe ĩhutio. Nitonyita ndangĩreka njohi ya ithe itĩke. Nake mwanake ũrĩa Mũgĩkũyũ eharĩa nĩ marĩũka makĩine na mũirĩtu ũyũ makĩhutania nĩ makĩinaga heo ndaci rĩu nĩ anake na airĩtu na makĩhutania no matingĩkĩra hau. He mĩhaka yakoragwo ho gũkorwo no ũthingu mũingĩ mũno na mangĩakinyire nĩ makĩra. Mwanake ũyũ amenagwo nginya akamenwo nĩ rika rĩake. Ĩni na mũirĩtu ũyũ angĩakinyire nĩ agĩa mwana ũyũ na nĩ akoragwo nĩ arĩiguaga nĩ akoragwo ona nĩ anyararithagia ithe na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ kũrutwo marutagwo ũthingu kuma oro harĩa. Koguo tũine na mũirĩtu twĩke mwĩke maũndũ mothe. Rĩu ndathiĩ rĩ twathi ndaci rĩ kũina no ndonete kana ĩnĩ nĩ ũkũina na mũndũ wothe tondũ nĩ kũina mũhutanie. Na nĩho wakĩiguaga Mũgĩkũyũ ona tene agĩkiuga atĩrĩrĩ woi tondũ nĩ ũrĩkĩinĩrwo nĩ andũ a rika rĩaku woi kiritithia thutikĩ kagĩo tondũ nĩ mũkũina nĩ mũgwĩka maũndũ mothe no mũtingĩkĩra hau tondũ kwĩna njĩra ya ũthingu. Kana nĩ ũretwo thikũ ici kuna na bacho rĩu maũndũ make rĩu social media nĩguo ndĩraigua rĩkiuga maragĩthiĩ maũndũ magakĩhĩngĩcana no Mũgĩkũyũ kano nĩ atigagĩrĩra nĩ agĩa na ũthingu. Atigagĩrĩra ithe nĩ amũgũranĩra nĩ atwara njohi ya njũrio ithe wa mũirĩtu agĩtwarĩrwo njohi nĩ agĩtaga mwarĩ agakĩmũria atĩrĩrĩ Wanjirũ
njohi ĩno rĩ ndĩmĩnyue. Wanjirũ agakĩmwĩra kĩnyue baba, agakĩmũria maitũ, Wanjirũ ĩno rĩ ndigatahĩka, agakĩmwĩra baba ndũgatahĩka. Mũthuri ũrĩa agakĩoya njohi agakunda, nake mũthuri ũrĩa mwene mwanake agakĩmenya nĩetĩkĩrwo mũciĩ ũrĩkũ? Mũciĩ ũcio. Kuma hau agakĩrehe mwate na harika. Okay, hena kĩũria kĩratũmwo nĩ mũthikĩrĩria ũyũ haha ĩ, no ũyũ ndĩrona tarĩ bunjo nacio. Aranjũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ndathiĩ ndera baba nĩ ndona mũirĩtu rĩ, nĩ tũronana na mũirĩtu kando kana hĩndĩ ĩyo nĩ mũcokerie mĩtambo-inĩ nĩguo nĩ wega nĩ thengio, no kaĩ gũtirĩ ũndũ mũrĩka makĩria ma hau. Kwarĩ na mũtaratara ũgũranĩrwo nginya handũ hagĩkinyaga mwakĩrĩkia, mũrĩa mũirĩtu agagĩũka kwa nyaciarawe. Nyaciarawe nĩ akĩmũheaga mwaki ĩgetha athiĩ agakie gwake, nake mwanake ithe agagĩũka nĩho hagĩkinyaga akamwĩra rĩu mũriũ ruta rũhiũ ruta rũhiũ njora. Nĩ ũgĩkũyũ tondũ mũgĩkũyũ agĩkĩhithaga ũgĩ wake rũthiomi-inĩ. Nĩngũmenya amwĩra rĩu mũriũ ruta rũhiũ njora nĩgetha ũkĩhote kũnjiara. Mũndũ mũgĩkũyũ kano nĩamenyaga nĩatĩrwo, nĩamenyaga kũruta rũhiũ njora, nĩamenyaga nĩatĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ithe nĩamenya nĩegwĩka atĩa, nĩegũciarwo. Nake nyaciarawe wa mũirĩtu ũyũ rĩ ndakĩmũheire mwaki. He handũ tũrĩra, he handũ ndoranie na ndiũĩ mũthikĩrĩria wakwa kana onake nĩ tũratwarana. Haha njohi yamũkĩrwo rĩ nĩwetĩkĩrwo mũciĩ ũcio, nĩwetĩkĩrwo mũciĩ ũcio, no ũgũrane rĩu no ũthiĩ na mbere na kũracia. Ithe wa mwanake ũyũ rĩ egũthiĩte kũrĩria ewika kana nĩmagĩkuanaga na mũgendi wa ithe, agĩethaga na mũthuri wa rika rĩake kana no itũra, tondũ athiĩ kũrĩria mũrũwe. Okay, biacara haha rĩ egũthirĩra haha kana hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arĩta mwarĩ akĩmũria maitũ, njohi ĩno rĩ ndĩmĩnyue, njohi ĩno rĩ nĩngatahĩka. Nĩ covenant ĩrekiranĩrwo, nĩ kĩgongona, nĩ mĩario, nĩ mũgambo kuma kwĩ mũirĩtu, kuma kwĩ ithe na mũirĩtu akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩno njohi ndahutia nĩ ndatwambanĩrĩria ũthoni na mũthuri ũyũ. Tũracokia ciũria icio me hau, mwanake nĩ akuirwo, mwanake ona arĩ o hau arĩ oĩria tondũ matikĩrĩ na ithe. Ĩrio ũramumia atĩa? Ndĩraiga mena ithe, no ithe nĩwe ũkĩmũtongoretie tondũ nĩwe wagĩthiĩ kũmũgũranĩra. Kwa gĩikaro-inĩ kĩu rĩ kĩroania ciũria icio rĩ hau, ona mũirĩtu nĩ arĩtwo na arũgamio haha, arũgamio haha, ciũria icio arĩũrĩrio nĩ ithe haha, tondũ ithe arenda kuonia mũirĩtu atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda ũhe rũtha, ndĩrenda ũnjĩre kana ũrĩa nĩ ũmũĩ, ndĩrenda ũhe rũtha twambanĩrĩrie ũthoni na mũthuri ũyũ. Na nĩkĩo kuona harĩa ũyũ mũirĩtu arĩgĩtĩkĩra akĩre ithe, nĩũkũigua ithe nĩekũmũria ciũria ndikĩru nginya cia kũmũria atĩrĩrĩ, nĩngamĩtahĩka. Kũmĩtahĩka nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtikoraga ũthoni twawambĩrĩria haha, tondũ ũthoni nĩ kũiguanĩra thoni, tondũ thoni ũngĩgathira nĩgatahĩkwo njohi ĩyo. Ĩni tũgĩkinya handũ tũrage ũthoni ndũgũgĩcokia indo kaĩ wakĩra. Ona ndanaigua mũgĩkũyũ akiuga cira ũyũ anga nĩũnenehire mũno, nĩ ta ũthoni ũgĩkua, no mũgĩkũyũ ndagĩtĩkĩtie nĩareganaga na maũndũ mau ma kũraga ũthoni. Oĩ waingĩra rĩu harĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩambĩrĩria njohi ya njũrio yanyuo mũgĩkũyũ nĩageragia kũrigĩrĩria mũno kũraga ũthoni, tondũ tũrĩkĩambĩrĩria no ikũigua tũraga ũthoni, tũrĩkĩambĩrĩria njohi ĩrĩa wakĩnyuire ya njũrio. Tangĩgĩka atĩrĩ tũtirihere haha ruta rũhiũ njora tũgagĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ twerekeire. Thengio, tũgũthiĩ na mbere tũkĩheaga andũ aitũ kĩrĩra makĩmenyaga. He kaũndũ ũngĩgweta haha mwanake erwo nĩ ithe ruta rũhiũ njora rĩ, hau ndĩraigua hihi ũngĩgweta. Hau nĩtũroka gũtarĩria tondũ nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ mũgĩkũyũ ahithaga ũgĩ wake rũthiomi-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kũgweta
undu wa muthemba ta ucio mwanake ni amenyaga urierwo kogo mwanake ni ta kwirwo rero atiriri riu now you can go ahead riu maundu njiarire riu thie ukanjiare riu thie ukanjiare na ndo ndirenda kumenya atiriri mwanake ndeguthi kumuciara immediately toro hena makinya riu ningi megubatara makinyo maoke mukira muiritu ugu riu makinya ni tugukinya ni tuguthi tumatariirie haria twakinya ha ruta ruhiu njorari already muiritu tutikigurite tondu muiritu wa Mugikuyu aragoragwo na akaguraririo agacoka riu akagera agoka mucio muiritu wa Mugikuyu aragoragwo na akaguraririo ni ithuĩ tureka ati ihinda rĩrĩ tukaga kuthina mitaratara na makinya maria makoragwo magithii na mbere gukugia cikaro cigana ate muiritu agituika nioka riu muturani wa mwanake ni turiuka kiari ni turitariria wega na ni ndatariria wega umoro wa Mwate na Harika Mwate na Harika wagitwara ni twacokaga ugakiambiriria kuracia ni twagikoragwo na mburi cia mirongo wakiruta mburi cia mirongo ni wakiunagirwo ni andu aria miti makunira mite warikia mburi cia mirongo ni wakinyitaga ukagurariria uhiu uyu waku nikuo tugitaga gutinia kiande kana kuguraria tondu he mburi iri gurara ite thakame wakirikia kugurariria uhiu uyu waku ri tutikire na maha no rigitarirwo maha ni urigitarirwo indo cia mutumia indo cia muthuri hakire kabuti hakire ruhiu ni uricoka ugiuke ukirute ngoima cia mugendi wa ithe ni urigicoka ugiuke ukirute ngoima cia uihwa riu ni turithie tutaririe makinya mau nginya macio mothe ni gugwita guku session ya Pacific Television mwekwa mukuma huko Seattle Washington niguo tuhekirira gukoya tondu muhariria wa tabarira ino aranjira mathaa maitu ni mathira ugire muthikiriria ubara muthikiriria ni wega o ringi ni muthuri ti Muregi wa Waweru Munjiru wa mbari ya Kibonywa githaku kia Wangari muthuri wa rika ria Maina maria makuru maria mekiraga ngotho ni kurio kuhiriria haha radio-ini ino ya Pacific Highway haria tungihota guikara foi-ini twethe haria mbugi yatereire muriha twethe unduire witu tucokererie nigetha tucoke maundu uria mauthingu maundu maria mwene nyagendaga na maundu maria rurire rwitu rungikienda na ruria mekaga maithe maitu mekaga nigetha twininire thahu kirumi nigetha twininire indo icio na maundu maria magirie nicio matwetaga megiro ni turicoka gukorwo tutiri na maundu maricoka gutumana thutha ndarikiriria uguo kiugaga thai thai ya Ngai ithe witu thai thai ya Ngai ithe witu thai thai ya Ngai ithe witu thai ngiribotera menyuge na nenda cia ruraya niĩ ngetwo Kĩarie wa Prestige. Getting legal services in the US, Canada and UK most of the times is not a walk in the park, especially if you are a citizen or an immigrant of low income. Be it about migration, traffic, business plan, domestic, individuals and families, any legal issue you may require. Instead of paying a lawyer expensive hourly fees, you pay a small monthly fees and get access to experienced attorneys that can help you with any legal issue. With the Legal Shield, you get legal help by paying a small monthly fee of only $24.95 and with only a phone call, your legal issue is sorted with no extra charges. Are you living in America, Canada, or UK? Join us now through our registered associate Benson Mungai through the below link. benkim1975.wearelegalshield.com and follow some easy registration steps and become a member of Legal Shield. You can as well call our associate Benson Mungai on +1 206 966 3152 +1 206 966 3152. Legal Shield. Total access, total freedom.